Hindi ya mucemanio na aikari a wadi ya Segera gicigo-ini kia mbunge kia Laikipia ya Rugongo, gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu eranĩire mũbango wa gwakwo kwa ndemu cia gũteithĩrĩria kũrũa na wagi wa maĩ. Matũra mamwe ma kaunti ya Laikipia matũire magũmĩirwo nĩ thĩna wa maĩ, amwe makĩhoka njũĩ iria ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũma rĩrĩa kũrĩ na riũa inene, na angĩ makagunwo nĩ tabarĩra nini cia maĩ iria irĩ matũra-inĩ, wĩra ũrĩa ũhũthagĩra mathaa maingĩ kũrĩkia. Aikari a matũra ma Kariunga na Naibo wadi-inĩ ya Segera merĩirwo kũheo ũteithio wa ihinda mbere ya thirikari gũkinyanĩria waki wa ndemu. Tutakuwa na mikutano mingi sana kuanzia kati ya huu mwezi kuelekea mwezi wa Februari, tukiweza kuwashauriana na wakulima, hata sasa tunashauriana na wakulima waweze kujiandikisha kwa fertilizer, lakini bado tutakuja tuongee na wakulima ndio tuone vile watajipanga namna gani kwa sababu ya El Nino na tena La Nina. Wona tabarĩra ici ciakinyanĩra, aikari marĩkoragwo na ũhoti wa kũrĩma na maĩ, na koguo makehonia nginyagia rĩrĩa kwaga mbura kwa ihinda iraihu. Kwanza tukague zile borehole tuko nazo kama zinaweza itosha maji ya kunywa na maji ya kulima, na ndio ikiwezekana watu waweze kulima na hiyo maji kidogo ya drip irrigation, wataweza kupata boga, wataweza kupata hata nyanya na vitu vingine ya kitchen garden wanaweza pata, na ile itaweza simamia familia. Arĩa maigaga mahiũ makĩria gĩcigo-inĩ kia Laikipia ya Rugongo nĩ megũbangĩrwo mathomo maũrĩa mangĩiga mahuti ma mahiũ mao kwa ihinda makũrũmbũiya mahiũ mao rĩrĩa kwara riũa inene. Tuweze kuweka mabawa dams kidogo zile zinaweza hifadhi maji wakati wa El Nino, na ndio wakati wa La Nina au wakati kutakuwa na kiangazi wakulima wetu waweze kupata maji, wanaweza kulima naye, na wale wengine wetu wafugaji waweze kupata maji ya kupatia ng'ombe zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.